Hallelujah. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. This day is Father's Day. Happy Father's Day, all fathers, wherever you are. I greet you in the name of Jesus Christ. We value you. Umuthi ni muthenya wa Father's Day, muthenya wa mwanya muno, muthenya wa gutiika na muthenya wa kuheo gitio muno muno makiria tondu andu aria tura celebrate umuthi ni andu a mwanya na ni andu a magegania. Kei tucokie ngatho Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho mwathani. Tugiuka ku wish our fathers a happy Father's Day. Ni tukwenda mwathani urekererie kirathimo giaku muthenya wa umuthi na kuri fathers all the everybody individually umakinyiririe wega waku Ngai wa gukorwo mari fathers na mahote ona muno makiria Ngai the witu guthie na mbere na kufather kana na gutungata utungata wa gukorwo mari fathers wega makiria na kumaruheria hinya mwathani nigetha mahote guthia rogoco no rokumio ni gutuhe fathers na nitwacokia ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwahoera twetikia. Right, muthenya wa muthi ni muthenya wa daddies, muthenya wa baba, muthenya wa maithe maitu. Tukiaria uhoro wa Father's Day turaria uhoro wa kurutia haria hanene muno. Turaria uhoro wa grandfathers, uhoro wa fathers, uhoro wa boys to be fathers na young fathers. All those are fathers. Tondu ni tuwe at the end of the day mubango wa Ngai ugithie uria ukoragwo bangitwo nginya kahii kanini no karituika a father. Na kindu kiria turabatara muno ni mundu uria uretwo father present kana undu uria urathi na mbere wati we a father. Na ni ndirenda gukwira na nguhe hands up babes ihana uguo ati we mundu wa magegania na ni ugeretie muno na ni wendetwo muno ni Ngai. Nyambe njoke ngwire we muthuru wa bata muno ni undu uria wikaga, ni undu uria nyitagirira, ni undu wa maundu maria wikaga nigetha uthuri ucio na ubaba ucio gacire. Na ndikwenda kuria mathaa maingi tondu ndikoragwo na mathaa maingi, ngwenda tuthie direct the word of God tuthome gucokereria mathani na ni Deuteronomy turathoma 1 and I'm gonna read from verse 29 most probably up to 33. Mandiko marauga atiri thomaga na Gikuyu no ningumumiriria ngimwira atiri tigai gwitigira andu acio. Mwathani Ngai wanyu ni ekumutongoria na ni ekumuhotanira o ta uria muonire eka Misiri ona ku werũ-ini. Ni muonire uria amurutire kuu amukuite. Hau niho point yakwa ri. Ni muonire uria amurutire kuu amukuite o ta uria mundu athiaga akuite muruwe akimukinyia kundu guku. No riri ona mukimenyaga uria ndamwirite mutiga na kwihoka Mwathani uria wathiaga mutongoretie akamucaragiria handu ha kwamba hema cianyu nigetha amuonie njira ya kugerera ri athiaga amumurikiire na gituge kia mwaki utuku na muthenya akamutongoria na gituge gia itu. Mwathani agocwo. Ndaigua point iyo teri ya thuri ati Ngai aria kaundu kega muno. Ni Musa uraririe ciana cia Misiri akiaria on behalf of God tondu Musa aragia ndeto iria ciaritio ni Ngai na nitwe wega Musa ni maragia na Ngai wega muno ana kwa ana kana one on one. Na riu haha ri amera ni mura araririkania andu a Misiri ni muwi uria Ngai amurutire bururi wa Misiri na uria amumenyereire werũ-ini ati o ta uria mundu akuaga mwana wake nginya akatigirira ni amukinyia uguo niguo Ngai ekaga. Koguo ri Ngai ni araringithania mundu muthuri mundurume tondu mundurume ni ahetwo responsibility nene muno na akauga ati o ta uria mundu o ta uria muthuri mundu aconsiderwo muno ari muthuri mundu uria oyaga mwana wake na ndangimutigira njira ari mwega na ari muru ni amukinyagia. Na riu ndirenda point yakwa muthi na ningwenda kuhe athuri maritwa tondu ni mari na athuri ni mari maritwa mabata muno ni maingita 1,000,001 no ningwenda kufocus na maritwa matatu tu kwa ndagika nyinyi. They are the heads, nio ciongo, they are vision carriers, nio makuaga cioneki na nio makuaga
kiundu kiria giguthige kinye na nio destiny helpers nio matuteithagia tugakinya na tugukinyaga nie ndahairwo ni baba uhoro wako wa destiny ria ndinayo ni undu wa kundera kuhe githomo kuruta uhoro wa Ngai destiny yakwa yari moko-ini ma baba naguo muturire wa baba wari moko-ini ma Ngai to turaigwa tiriri ota uria Ngai ota uria Jesu ari kiongo gia kanitha uguo niguo muthuri ari kiongo kia family na riu ri nitirenda kuririkania thuri ati Ngai ni mwete responsibility nene muno na ni aramuhe wira munene muno na position nene muno itangihota kuigina ona hanini wa mbere mundu wa Ngai no muhaka muthuri no muhaka korwo oyaine na Ngai tondu Ngai aramwita kiongo kia mucii kiongo kia maundu mothe ni muthuri oguo muthuri ucio angikorwo ndakuruta uge wake wa gutongoria family yake kana wa gutongoria maundu maria hetwo ni Ngai no hathie uguo a lose focus. And losing focus, it will cost him a lot of things. Tondu muthuri hingo ciothe ni akwenda korwo ari focused. Nenie kiongo andu aya othe mari thutha wakwa andu aya Ngai ahete andu aya ndinao thiini wa nyumba eno nenie marorete iguru noguo undu uria ndirabatarania ni gukorwo ndi kiongoki ngiaria ngika ngiciria ngika decisions ngirekereria mwari uria ngurekereria like the head of the house na tutikae gutwika just heads ni tukundu tukorwo heads mena kionereria kiega a very good example nigetha ciana ici turarera nigetha andu aria murarera ona mutimia ni aroraga maundu ma muthuri akona ni no ndite muno ndigatagati-ini ka atumia tondu muthuri wakwa uria aikaraga muthuri wakwa uria areraga ciana citu muthuri wakwa miari iria aragia decisions ciake ni ndiciteaga tondu ni muthuri waragia na wisdom munene ni muthuri utaragia maundu oro uguo ni muthuri urekagiriria undu aramenya undu uyu ni ugukinyia andu akwa kuria turathie na muthuri ni they are still kings nikiragwa ni maritwa maingi muno they are kings to ni tuonaga nio mahetwo horo wa thamaki nio mahetwo horo wa thamaki na muthamaki angikorwo atari na wega wa Ngai angikorwo atari mugi angikorwo ndari mifango na angikorwo ona hetwo mbeca cigana atia muthuri no age ugi wa Ngai na age wega wa Ngai na age kumenyana na Ngai maundu macio ni mahanaga ta maguka matuike matuhu koguo ri muthuri nio hands lekei mutongorie ni muhetwo ugi wa Ngai na itumwendete muno itumaga thutha atimia mamuhoyagira muno tondu mutumia gutiri kindu gikenaga ta mutumia ahetwo muthuri rahota ko make the right decisions and doing the right things na family yake karugama wega na muno makiria ni gwenda kumuhinyiriria thuri rekei tufange family citu wega-ini wa Ngai rekei tutware family citu kanitha rekei turekererie maundu maitu makorwo maumate na nyumba ya Ngai tondu tutingithie uru tungikoma maundu maitu ni tukuma base kwa Ngai kana nyumba-ini ya Ngai na kigo-ini kia Ngai no honokio-ini wa Ngai na riri wa Ngai uria tuingiheire tondu tugi wake ni watene na tene magaricoka magako nio Ngai aheaga cioneki muthuri ni wamenyaga mugunda muno ngiguruha muthuri atimia mokaga hihi riria athuri mangifail atimio na kege tumite maigirire wa athuri ni kuona ringi athuri ta marora na riu ungigikorwo ndwi na muthuri we na visions you have to come in which we are not supposed to. We are supposed to come back behind you and back you. Twagirirwo ni kumunyitagirira na mahoya twagirirwo ni kumuongerera na ako ni wonete mugunda ni urenda gwaka na no hote guko boost within any way possible no okoro where you are the vision carrier na vision yure we nayo ni njega vision ya gutukinya kura turathie okay athuri ni your destiny helpers na gugete oguo ni makinyanagiria ni mundu wothe hitukiire hari muthuri athomithagia ciana igatuika madagitari ucio agathie gatungatira andu aingi agathomithia agatuika mwarimu agathie agathomithia andu angi athuri mariicaga kindu kiega muno na ni maciaraga maciaro mega muno ndeto ciothe andu aria othe tuonaga guku abata magereire production ya muthuri mutumia ni mwana akuaga na mutumia no wa ku deriva tondu akuaga kana kau nigetha derive agakarehera mwene kioneki agakarehera munene wa kiongo agakarehera destiny helper koguo umuthiri athuri ndamuvario ndauga muri avata na muriega na muthie na mbere na gwika maundu mega be heads be vision carriers
be destiny help us na Ngai ni akumuteithia baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twakugoca na twakurathima ni tondu wa gutuhe kanya gaka gakoraniria na athuri mwathani marathime mwathani meruhirie hinya mwathani mahe wisdom na understanding meke maundu mega na rio ritwa riaku ritwa rigucagwo athuri happy Father's Day we love you we love you we love you thank you